No tũrathiĩ na mbere tũgĩkũranaga andũ arĩa makoretwo makĩrutĩra thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte ma gũkũria mũingĩ. Ũmũthĩ tũrakũrana mũirĩtu ũmwe ũrĩa wĩtirĩtie nderi na magogo na gũtetera ihoto cia ciana. Marĩtwa nĩ Tabitha Wairimu, ndĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ, makĩria mũno cia ciana. Ĩĩ njuge ũhoro ũyũ wambĩrĩirie mũno mwaka wa 2002 o ndĩrĩ o cukuru, na wambĩrĩirie arĩ kaũndũ ga kũhe ciana irio, ngĩona nĩ kĩhoto kĩao makarĩa, na hĩndĩ ĩrĩa guokire thirikari ya mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ gũgĩtuĩka gĩthomo nĩ gĩa tũhũ, ngĩona mweke mũnene mũno wa gũtungata ciana, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩ ciana citonire mweke wa gũthiĩ cukuru, tondũ nĩ kwarĩ na mathĩna matũra-inĩ, mũciari rĩngĩ ndarĩ na ũhoti, mwana ndarĩ na ũhoti, ũkona mwana ũcio nĩ atigwo gĩcagi. Hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũtetera ihoto cia mũingĩ rĩ, bamĩrĩ yanyu rĩ, na arata rĩ, moire ũndũ ũcio atĩa? Matia criticize mũno arĩa me hakuhĩ mũno, arĩa mara understand, no nĩ kũrĩ ma criticize na njĩra nditũ mũno, na nĩ kũrĩ makoragwo me bitter mũno nginya thaa ici. Kwĩ mũndũ nginya ũtendaga kuona ũkona nĩ marageria gwĩkĩra road block tondũ matiendaga ũndũ ũcio ũgĩkĩka, nginya thaa ici matirĩ ma accept, tondũ thĩinĩ wa ngoro ciao marigagwo ndĩrateithia andũ, ona nĩ manjũragia, andũ aya marakũguna nakĩ tondũ nĩ ũramateithia? No ũkona mũndũ ũcio nĩ atuĩka bitter mũno, no ũcio ndũnduraga mũno tondũ nĩ menyaga rĩu ũrĩa ndĩreka rĩ, ũcio nĩ niĩ nao nĩo, na ndũngĩhota gũkenia andũ othe. Kuma mwaka wa 2002 nginyagia rĩu ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera ihoto cia mũingĩ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũhotete gũkorwo ũkinyanĩirie? Ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩrahĩra nginyanĩirie. Wa mbere nĩ ũhoro wa kũmenta ciana. Ta rĩu ciana iria ndambĩrĩirie nacio hĩndĩ ĩyo, imwe nĩ makinyĩte universities na amwe me mawĩra. Ndĩna mwana ndambĩrĩirie nake e wa 1.5 years, ũmũthĩ nĩ ndũmĩirwo certificate nĩ nyina me Boston, anjĩra nĩ aratuĩkire ndagĩtarĩ na nĩ araheirwo award ya kũ recognize ta mwana wĩkĩte research njega mũno ya medical, na njĩra ndĩra consider ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte nĩ ũndũ waku. Ndakena mũno na ndũmĩra certificate ĩyo na ndakena mũno. Twanetha ihoto cia andũ rĩngĩ matunyĩtwo mĩgũnda magacokerio, twanarora ciana cia ndigwa, mwana ũtarĩ na kĩoneki gĩa gũthiĩ cukuru agathiĩ. He ciana ndoete ngĩhothithĩria nginya igĩthiĩ cukuru marĩkĩtie, he amwe me rũraya, he amwe me gũkũ, he amwe marĩkĩtie secondary schools, he amwe me university, ciana citanyihĩire ciana 100, na njuge kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno, tondũ icio nĩ ciana citarĩ na mũtũrĩre wa atĩ nĩ magathiĩ cukuru, no nĩ mateithĩkire. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wekire nginya ũmũthĩ ũyũ ũtũraga ũkũrurumũkaga wĩgiĩ ihoto cia mũingĩ? Ũrĩa ndũraga ndirikanaga mũno nĩ wa kana kanyitĩtwo kĩa hinya na mwana ũcio akagĩa nda na arĩ na wathe, na nĩ ndakinyũkirie ikinya inene mũno rĩa kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio, onokorwo ũndũ ũcio, cira ũcio wakinya ndwakinyanĩire biũ. Njuge kana kau, mũirĩtu ũcio ndakuire, to kana kau nĩ kahotire gũciarwo wega, na ũmenye mũndũ wĩna wathe 90% ya wathe, mũndũ nginya ũrohwo ndaipa, ũcio nĩ mũndũ wĩna wonje ũtangĩhota nginya gũkorwo na ndagĩtarĩ nĩ ciamakaga ũrĩa kũgĩa mwana, no Ngai agĩteithia tũkĩmenya ũndũ ũcio tene, tũkĩhota gũthaitĩra muoyo wa mũirĩtu ũcio na kana kau, na kana kau thaa ici keho, onokorwo nyina nĩ akuire 2018 nĩ ũndũ wa wathe ũcio kũmũhinyĩrĩria na kũgĩa na mathĩna mangĩ ma kĩmwĩrĩ, mwana ũcio e muoyo, na nĩ ngenaga ndona kahĩĩ kau, tondũ hihi mangĩakuire na nyina korwo ũndũ ũcio ndwamenyekire tene, na nĩ twageririe gũkinyĩra kĩhoto gĩake o ta ũrĩa Ngai angĩatũhotithirie, onokorwo ũndũ ũcio ndwakinyire mũico wega, no ona nyina akuĩte no njiguaga ũndũ ũcio wekĩkire at least kũhonokia muoyo wa mwana ũcio, to maita maingĩ nĩ tuonaga rĩngĩ cases cia rape ciekĩka, ũgakoraga rĩngĩ nginya mwana ũcio gũciarwo out of rape ĩyo, tondũ ti ndwarĩ wendi wa nyina rĩ, mwana ũcio nĩ atuĩka victim rĩngĩ akadampwo, no mwana ũcio nĩ e moko-inĩ mega, na mwana ũcio nginya thaa ici harĩa arĩ nĩ njũĩ cũwe wa mwana ũcio nĩ akenaga. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mĩambato na mĩikũrũko. Hihi nĩ mĩambato ĩrĩkũ ũcemanagia nayo? Mathĩna nĩ maingĩ mũno, tondũ maita maingĩ nĩ tũbrandagwo. Ta rĩu no ũthiĩ ũguo mũndũ agakũrora akoiga, "Ĩ, aya thirikari." Ona kwĩ andũ moigaga ndĩ CID, angĩ makoiga ndĩ thirikari, ndĩ watchdog ya thirikari. Kwĩ andũ magũkuaga negatively, arĩa matarona value ũguo ũreka, to rĩngĩ nĩo marehia. Kwĩ mũndũ wonaga positiveness ya ũguo ũreka. Koguo nĩ wĩra wĩ mĩnoga mĩingĩ, na to mĩnoga, wĩra wĩ ũgwati mũingĩ. Tondũ nĩ kũ risk ũkoragwo ũkĩ risk, ũkoragwo ũkĩiga mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ nĩguo ũhonokie mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ na ũrũĩrĩre ihoto cia andũ arĩa angĩ. Tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ aingĩ matiendete kĩhoto, ona arĩa mahenanagia nĩ mendete. Kĩhoto gĩkoragwo gĩ kĩhoto hĩndĩ ĩrĩa arĩ we ũrarũĩrĩrwo gĩaku. No angĩkorwo nĩ gĩa ũcio ũngĩ ũrenda kũhinyĩrĩria, andũ aingĩ makoragwo makĩrũa gĩtigathiĩ na mbere. Ũrĩ wakinya handũ ũkaigua ta ũtegũthiĩ na mbere gũtetera ihoto cia mũingĩ? Tuĩkĩte rĩngĩ frustrated nĩ maũndũ marĩa ũkwendaga mekĩke, ũgĩciria nĩ ũrenda andũ mateithĩke, ũgakoraga rĩngĩ andũ nĩ mara take advantage. To rĩngĩ naguo wĩra ũyũ nĩ ũtũmaga andũ matakĩrwo advantage mũno, andũ makũ notice, ma notice ng'ania nĩ erutagĩra, andũ nĩ megũkũ abuse. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakinya hau mũico ũcio, ũkoraga rĩngĩ ũgakora ningĩ nĩ hoka ũndũ, ũkona haha ndingĩti. Rĩu ũgekora ũndũ ũrĩa ũtarendaga gwĩka ningĩ nĩ wekora nĩguo ũreka mũno, tondũ nĩ wa gũ compel, nĩ hoka ũndũ ũngĩ. Rĩu ona maũndũ marĩa moru wamarora ũkoiga atĩ reke ndige gũtara maũru maya, to ũngĩtara maũru, wĩra ũyũ wĩ matharaũ maingĩ mũno. Actually ona andũ matikũ appreciate aga. Na kwĩ andũ nginya makoragwo makĩ expect too much from you. Rĩngĩ waheana kĩrĩa waheana ũkona mũndũ ũcio bado ndanaiganĩra, nĩ arehe complain. Koguo rĩ, nĩ wĩra wa kũraga andũ ngoro mũno. No ũngĩrora andũ ndũngĩũruta actually. Ũngĩrora andũ, na andũ arĩa maũrutaga makĩroraga atĩ ũkenio, andũ magũkenerere, ona ndũngĩnina thikũ igĩrĩ. Wĩrutĩri waku rĩ, hihi nĩ ũkũranĩtwo? Nĩ ndĩ ndakũranwo nĩ ikundi iria citarĩ cia gĩthirikari, na gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iheo icio, na nĩ kĩa mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ ndamũkĩra kĩheo gĩkĩ, wa mbere nĩ ndĩrakenire tondũ ti kĩndũ nderĩgĩrĩire, tondũ ndekaga o ũrĩa njĩkaga rĩrĩa rĩngĩ ndetwo nĩ organization iria ingĩ, no aya nĩ monire meke ũndũ wa mwanya, matũhe recognition, andũ arĩa marona nĩ marutĩte ũndũ wa mwanya. Hihi nĩ ũgũtiga gũthiĩ na mbere gũtetera ihoto cia mũingĩ? Aca, nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa yothe ndutĩte rĩ, ndingiuga ndionete kĩrathimo kĩa Ngai, especially kũgerera ciana iria tũteithagia. Na ũyũ rĩ, ũyũ ũkoragwo wĩ mwĩto. Tabitha rĩ, akoretwo agĩtetera ihoto cia mũingĩ, arĩ na kĩoneki? Ndĩna kĩoneki, na kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ gĩa kwambĩrĩria program ya ciana. He program ndĩrenda kũrũrũ thĩinĩ wa macukuru ya kũ empower ciana kuma primary schools, na gĩtũmi gĩa gũkorwo mahinda maingĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ bũrũri-inĩ nĩ tũrateta mũno ũhoro nginya wa ungumania na ũhoro wa andũ gũkorwo matarĩ involved ũhoro-inĩ wa mũingĩ mũno, tondũ andũ aingĩ tũĩ o ũhoro wa gũthoma gĩthomo kĩa marũa. Na rĩu nĩ tũrareheirwo system ya CBC na nĩ kũrabatarania ciana ci engage maũndũ-inĩ mothe. Wĩrutĩri wa Tabitha wa gũtetera ihoto cia mũingĩ na makĩria cia ciana nĩguo ũcũngĩrĩirie ũmũthĩ tũkũrane wĩrutĩri wake. Nũngari wa Mbui, Njata TV.